Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya wĩgarũri wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Danieli, 7, 9 nginya 10, 13 nginya 14. Niĩ ngĩgĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, na ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene agĩikara thĩ ho. Nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahaana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo maarĩ na mwaki ũgwakana mũno. O na ningĩ haarĩ rũũĩ rwa mwaki rwathereraga ruumĩte hau aarĩ. Nake aatungatagĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri, na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake. Nakuo gũgĩĩtĩka gũciirithanio, namo mabuku ma ciira makĩguũrio. Ningĩ ngĩcoka ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩrĩ, he mũndũ wahaanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ, nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene, na agĩtwaratwarwo hakuhĩ nake. Nake agĩkĩheo wathani, na riri, o na ũthamaki, nĩgetha andũ a iruka ciothe, na a ndũrĩrĩ ciothe, na a mĩario yothe mamũtungatagĩre. Naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ndũgathira o rĩ o rĩ. Naguo ũthamaki ũcio wake ndũkonũhĩka o na atĩa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Na tũkũina ta ũũ. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Mabũrũri marĩa marĩ iria-inĩ onamo nĩ magĩkene ũguo maingĩhĩte. Matu ona nduma nĩcio imũthiũrũrũkĩirie, gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, gĩtina kĩrĩa gĩikarĩire, nĩ ũthingu wona kĩhoto. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Ithuri nĩ ciaringũkire, o ta mũhũra mbere ya Mwathani, mbere-inĩ ya Mwathani, ũrĩa wathaga thĩ yothe. Igũrũ nĩ rĩranĩrĩra ũthingu wake, riri wake nĩ muoneku nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Nĩ gũkorwo we Mwathani nowe wĩ igũrũ mũno, igũrũ rĩa thĩ yothe, we ũrĩ mũtũgĩru mũno gũkĩra ngai ciothe, gũkĩra ngai ciothe. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Mwathani agwatĩte gũthamaka, Thĩ ta nĩcanjamũke. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Petro marĩa ma kerĩ, 1, 16 nginya 19. Ariũ a Ithe witũ, nĩ ũndũ hĩndĩ twamũmenyithirie ũhoro wa ũhoti ũrĩa Mwathani Yesu Kristo e naguo, na wa ũrĩa ũgoka rĩngĩ-rĩ, tũtiarũmanĩrĩire na ng'ano iria ciatuĩrĩirio na wara, no kuona tweyoneire na maitho maitũ ũkaru wake. Nĩ ũndũ nĩ aaheirwo nĩ Ngai Ithe witũ gĩtĩo na riri, hĩndĩ ĩrĩa mũgambo wamũkinyĩire uumĩte kwĩ ũrĩa mwene riri ũrĩa mũnene, ũkiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ wake. Naguo mũgambo ũcio nĩ ithuĩ twawĩiguĩrĩire uumĩte igũrũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hamwe nake kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii maarathire, naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya, nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia, o nginya gũgakĩa, na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyumu ngoro-inĩ cianyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Thĩinĩ wa itu gũkiuma mũgambo wa Ngai Ithe ũkiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:28 b nginya 36. Mahinda-inĩ macio Yesu akĩoya Petero, Johana na Jakubu makĩambata kĩrĩma-inĩ kũhoya. Rĩrĩa aahoyaga, ũthiũ wake ũkĩgarũrũka, nacio nguo ciake ikĩerũha cua. Na hĩndĩ o ro ĩyo, andũ erĩ maaragia na Yesu, nĩo Musa na Elija. Nao monekaga mena riri, na maaragia nake ũhoro wa rũgendo rwa kwambwo gwake kũrĩa aathiaga gũkinyanĩria Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo Petero na arutwo acio angĩ nĩ maahĩtĩtwo nĩ toro, no rĩrĩa mokĩrire, makĩona riri wa Yesu na wa andũ acio angĩ erĩ maarũgamĩte nake. Rĩrĩa andũ acio maatuire gũtigana na Yesu, Petero akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mwathani, nĩ wega tondũ twĩ haha. Reke twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku, kĩmwe kĩa Musa, na kĩrĩa kĩngĩ kĩa Elija. Petero akiuga ũguo ndaamenyaga ũrĩa oigaga. O hĩndĩ ĩyo Petero aaragia, itu rĩgĩũka rĩkĩmahumbĩra, naguo ũndũ ũcio ũgĩtũma arutwo metigĩre mũno. Naguo mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa thuurĩte, mũiguagei. Thutha wa mũgambo ũcio kũiguĩka, Yesu akĩoneka arĩ wiki. Nao arutwo magĩkira ki, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe merire matukũ-inĩ macio maũndũ marĩa monete. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ya wĩgarũri wa Yesu Kristo, Ngai nĩaguũranĩirie Mũrũwe ũrĩa athuurĩte na agĩtwĩra tũmũiguage. Yesu ena maingĩ ma gũtwĩra na twagĩrĩirwo nĩ kũmũthikĩrĩria, tũigue agĩtũtaara, agĩtũkaania, agĩtũthomithia, agĩtũruta kũhoya, agĩtũguũrĩria maũndũ ma ũthamaki wa igũrũ. Ũhoro wake ũhaana ta tawa wakanĩte handũ nduma-inĩ, naguo ũtheri waguo ũtwerekagĩria ũkumio-inĩ ũcio onanirie kĩrĩma-inĩ gĩtheru. Kwoguo twetĩkĩra kũmũthikĩrĩria, na kũmũthikĩrĩria nĩ kũmwathĩkĩra, ũkumio wake ũgũtuĩka igai ritũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.